Rũhonge rwa ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩrĩ kumana na thogora wa igũrũ wa ndege kũmba kũndũ gwa kũigwo o hamwe na mathomo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa mathomo ma ndege wa Kenya School of Flying CPT Martin Leriani akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ atwarithia a ndege 95 kaunti-inĩ ya Kajiado augĩte thogora wa igũrũ wa mathomo ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria rũhonge rũrũ na kwaga gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Kenya, we are stagnant. Yet, we are producing the most pilots. Mbele ya Mungu, hawa wengine mmeruka nao wanawapeleka juu, ni wa kutoka Uganda. Uganda, they are short of pilots. Nimeambiwa hawa watu within 4 weeks wamalize kazi inawangoja. Kenya nyinyi mnatumia pesa nyingi nyingi sana na watoto wetu hawana kazi. Rũhonge rwa thirikari rwa maũndũ ma ũkui wa ndege rũgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KCA Nicholas Bondo rũkiuga mathĩna maya makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene, ĩndĩ akiuga nĩ mararĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwagacĩra na njĩra ĩgwete. The aim is to try and reduce the costs around landing and parking. That is something that is already a discussion is ongoing, and also to try and encourage training schools to move out of Wilson, because Wilson is getting congested, and for safety reasons, you need them to move out. It would make the environment a little bit easier. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, anyiti itemi magĩtũgĩria itacũkia rĩa gũkuruhania rũhonge rwa aviation rungu rwa ministry ya ũkui. The cost of aviation training, as you know today, has escalated in the last 20 years, has increased by about 400%. And as you know, one of the biggest components towards the cost of aviation training is the cost of fuel. So the cost of fuel contributes to almost 40 to 42% of the cost of flight training. And it is one of the issues that we are trying to address. As an industry, it should be looked at very seriously by the government so that we can be able to cut down the cost of training. Like you might be aware that fuel costs in this country, especially within the aviation industry, is quite high, and we would like the government to look into that area, see whether, especially for the training schools, something can be done to subsidize that. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũingĩ nĩ ũgĩte na kanya ga gũkenerera monanio ma ndege rĩera-inĩ arĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ harĩ kũhĩmbĩria mathomo ma ũtwarithia wa ndege. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mbirika, kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.